Oho njera-inĩ ya Meru nĩ maragĩire na ihinda rĩa mwanya thutha wa gũcererwo nĩ atumia Girundi kanitha-inĩ wa PCA mwena wa Igonji matongoretio nĩ mũmbunge wa tene wa kaunti ya Nakuru Mary Mbũgua. Hamwe na maũndũ marĩa atumia aya marekire nĩ kũgĩa na mĩario nao, aingĩ ao makĩrĩkana nĩ marĩ na maũndũ maritũ maragerera no matirĩ na mũndũ wa kũmahe kanya meitũrũre. Ikiwa mtu amefungwa, jua kwamba ako na shida kubwa sana. Wengine wako na depression, wengine ni stress. Ndiposa tumekuja hapa kuongea na wao. Kũringana na arũgamĩrĩri a njera ĩno, aingĩ ao mohetwo nĩ tondũ wa mahĩtia ma kũũragana hamwe na mahĩtia mangĩ. Na kuona nĩ maramũkĩra mathomo matiganĩte, oho aya marenda maratathi marĩa mamũkĩra marĩkia kothi ciao makoragwo magĩtambũrĩka. Zile vyetu ambazo tunapata katika masomo ya jela ziweze kutambulika, ndio tukitoka pale raia ziweze kuwa zinasaidia watu kwa kufanya kazi. Thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire njera nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũingĩ wa ohwo. Ũndũ ũrĩa ũrerĩkana atĩ nĩ ũratũma mĩtũrĩre yao kũritũha ona makĩria. Hiyo namba yao ndio inafanya ukute ya kwamba hata kama tungependa kuanulia hizo vitu ambaye za kutosha, saa nyingine tunapata ambaye hatupati za kutosha. Na ni vitu ambaye mambo ambaye inaweza rekebishwa na wasikae ndani ya jela. Tumeingia kwa room zingine, ward zingine. Tukaona watu ni wengi sana, wanafinyana sana huko. Hata hakuna hewa nzuri. Oho njera-inĩ ĩno nĩ maramũkĩrire ũteithio wa indo iria mahũthagĩra o mũthenya, a Kenya makĩhinyĩrĩrio kũririkanaga andũ taya ona kũmateithĩrĩria nĩguo makahota gũcenjia mĩthiĩre yao na ihenya. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.